Thutha wa ithurano nini iria ciatabanirio tariki 27 mweri muhituku, iturwa ithatu cia arugamiriri a wandi ni ciatigirwo utheri. Riu kamiti ya ithurano na mihaka IEBC igitanya kuihuria mathenya maya mwaka ukite, hamwe na giturwa kia MBUNGE gicigo-ini mbunge kia Isiolo South, thutha wa uria wari MBUNGE wa gicigo giki Mohamed Tubi kuhuruka. Fanyakazi na Mheshimiwa Kibaki. MWERI wa kamiti ya IEBC ERUSTUS ETHEKON niwe urekereirie ndumĩrĩri ĩno kũhĩtũkĩra notithi ngathĩti-inĩ ya thirikari, akiuga ciama ibatie gukorwo cineanĩte marĩtwa marĩa mendekithĩtie kũhĩtahĩtanĩra iturwa ici gũgĩkinya tariki 16 mweri wa Januari, na arĩa marahĩtahĩtanĩra iturwa ici na tigiti wa mũndũ kĩũmbe makorwo maneanĩte marĩtwa mao gũgĩkinya tariki 2 mweri wa Januari. Kamiti ya IEBC igacabithia marĩtwa marĩa maracindana ithurano-inĩ cia wamũrani, na oho tariki ya ithurano ici gatagati-inĩ ga thikũ 7 thutha wa kwamũkĩra marĩtwa maya kuma kũrĩ ciama, kũrĩa kambĩini cigathiĩ na mbere gatagati-inĩ ga tariki 22 mweri wa Januari mwaka ũkĩte nginya tariki 23 mweri ũcio. Hamwe noguo kũngĩgakiumĩra ndũgamano kũrũmĩrĩra ithurano mĩhang'o-inĩ ya wamũrani, mateta mabatie kũneanwo gatagati-inĩ ka mathaa 24 thutha wa ndũgamano kwĩyumĩria, nayo kamĩtĩ ĩtuithanie ndũgamano ĩno gũtakĩrĩte tariki 4 mweri wa KERI mwaka ũkĩte. Iturwa cia MCA MUMINJI na EVURORE gĩcigo-inĩ kia MBEERE North County ya Embu, na gĩturwa kia MCA wondi-ini ya West KABRAS gĩcigo-inĩ kia MALAVA County ya Kakamega ciatigirwo theri thutha wa arũgamĩrĩri a wondi ici kũrika kũhĩtahĩtanĩra iturwa cia ũmbunge. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũmbi wa Chege.